Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite digiri ni nogete na igakuruma thutha wa gukuithio mirigo miritu. Augite icaini ikuheni ya kuheana mwerekera uria Azimio ikuoya niguo kuinyiriria thirikari gwikira mogaruruku. Mase wadia wa Muriithi niwe wina riboti ino iria iratuhingurira mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Rekereirio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja egie uri thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto iruteire muingi wira mwakomo wathanine. Mutongoria wa ngwataniro eno Raila Odinga ugite thirikari ni iremeto ni kwathana na gicunje kia 70 barigana. On the basis of the information you have received here, our scorecard for this regime is 30%. That is D-. Uthuthuria wao wonanitie thirikari ya Kenya Kwanza ni iremeto ni gukinyaniria gicunje kinene gia ciiraniro iria yereire a Kenya, imwe ciacio ire kuremo ni guikurukia thogora wa muturire. Na juzi wameongeza tena bei ya mafuta ambayo itasababisha kuongezeka ya bei ya bidhaa na gharama ya maisha katika taifa letu. What you are paying 50 shillings to access, they call it a card. Tunalipa pesa ya card, it's a copay really. Today is about 200 shillings. So there's a 200% increase of primary health care. Those who get goods on credit from their supplier of bananas, that proportion is going down by 6 percentage points. Meaning, micro and small businesses are facing an even tougher and tougher time. Waki wa nyumba cia thogora wa thi iria ciereirwo a Kenya na irathie na mbere na gwako ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ngwataniro ya Azimio yugite gikino kiyo a Kenya marayo amuciringi bilioni 73 iria itanyetwo kurutwo magoti-ini itingigana gwaka nyumba 250. The government targets to construct 250 million houses. No, 250,000 houses. What does that mean? On average, the unit cost per house is 292,000. The big question is, what kind of a decent house can you build with 292,000? Ona gukiri uguo kuratweka thirikari ni yagararite mawatho kiberi magatiba mamwe mamo mari kwa murokwa acirithania mugaro na watho cieko cia njuragano cia andu kimumu o undomwe na kwagarara iboto cia muingi. In those 11 months the torture cases have doubled, and in a similar time last year the number of torture cases were 232, which means the Kenya Kwanza regime has possibly now won the highest rate of torture cases that we have seen. Sisi tulisema ati punda imechoka. Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Mzigo kubwa zaidi, punda imeanguka chini. Kurekererio kwa riboti eno gutwaririire ngwataniro ya Azimio kuga isaine ikube ne kurekereria mwerekera kuri arumiriri ao uria tonginya ukoro ni mirurungano ende ni mwerekera ukubinyiriria thirikari gwika mogaruruku. Kuringana na ngwataniro ya Azimio la Umoja, thirikari ya Kenya Kwanza mwaka umwe maundu maria yeraniire kuri a Kenya bidi ya kabeini itibotete gukinyaniria amu ikinyetie o gicunje kia 30 barigana na uyu ti undu a Kenya magitira. Ngiribotera Inooro TV DSKM Command Center Karen kaunti-ini ya Nairobi, jetago Masi wadia wa Muriithi. Thegio wadia ni riboti ona tugithie na mbere muthikabu wa diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria augite andu aria mari gikiro gia thi muturire-ini marathie na mbere gutiruka ni undu wa kugumirwo ni thogora wa iguru wa muturire. Muheria riu aroria thirikari ikorona giikaro na ataramu a maundu matiganite niguo macenjania meciria na magie na kihonia gia kuguithia thogora wa indo ta thitima na maguta. Uyu haha ni Karo Kinyugo Mwaura na riboti iyo.
Ere muingi o undu mwe na honge itiganite marakaya ni thogora wa muturire kwambatira o gwakia. Muthikabu wa diocese ya Nyeri arauga riu haria bururi uri kaba kugite na giikaro kiria gikurehe hamwe ataramu a maundu matiganite niguo macenjania meciria na thirikari gwetha kihonia gia kuhuthiria a Kenya muturire makiria thogora-ini wa thitima na maguta. Twaranirie niguo tuone niguo thitima ino ingihite thogora ri no tucarie njira ingi cia andu angi mangiuka gutwenderia thitima ya riua niguo tunyihanyihie thogora wa thitima no tucarie njira ingi niguo maguta maya mongererwo. Riu ni turongereirwo maguta makinyite anga 200 na kindu na turauga ataramu ithuothe tucamanie ukai twaranirie hari undu tungika niguo teithiririe kunyihanyihia thogora uyu wa energy. Ona ngikorwo urugari wa magoti na wa kwambatira gwa thogora wa muturire kuraiguika ni aingi, muheria arauga mundu uria uri ngathi-ini ya thi biu muturire-ini arakunda ururu uyu makiria. Mutheni ahinyiririo na miena yothe reke tumuhe kamweke na tax no cio no iramuhinyiriria tungika atia niguo tuteithiririe aya mathinite niguo tutikamahinyiririe ona mage gia kuria. Muthuri ucio riu ria haria turagihaga 50 na bodari riu guti handu ha 50 thutha uyu ni igana. Riu kuri andu mararihaga 200 guka wira ucio ni akuhuthira boda ringi ni acoka kia maguru riu ni kia Nyariri. So nikio turoga reke twicirie uhoro wa urio hinyiririkite tiga gwiciria uhoro wa aria meno hoti. Ihinda-ini o riu muheria ni atugeirie giikaro kiria kiriga gutabanio gia kwaririria ugaruruku wa riera akiuga diocese ya Nyeri ni kuhanda mite milioni 10 kundu gutiganite. Mahinda-ini maya turauga climate change ndigatuike miario irakinyo kwariririo tucarie action iria gukorwo na ithue ni ithuothe twititwo ithue ta Kenya ithue ta Kristo ithue aria tuhetwo mweke wa umenyi. Miario ya muheria yukite muthenya umwe thutha wa kiama kia andikani bururi-ini kuga riera ria wonjoria na mirutire ya wira ni igagaite ni undu wa magoti maria marathie na mbere kugathikwo. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo ni riboti iyo na turi o icio cia nyongera ya maguta arugamiriri aitinga 6 cia macani cia kaunti ya Kiambu marauga nyongera ya mathogora ma maguta ni kuhutia na gikiro kinene thogora ya macani kuona macani mothe matwaragwo munanda-ini wa Mombatha kuhuthira ngari. Nao arimi a nyanya kuma Kiagai kana Kagai gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahugukiire uhuthiri wa gas kuhura mai ma kurima niguo gwitiria thogora wa iguru wa petro na dithuru. Arimi a nyanya na mimera ingi kuma itura ria Kagai guku ni gicigo kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathundurite njira njeru ya gwitiria mathogora ma iguru ma maguta maria mathiete na mbere na kwambatira mahinda kwa mahinda. Arimi aria merigagirira petro na dithuru kuhura mai ma kurima riu marahuthira gasi kuhura mai maya makiuga thogora wa gasi withi gukiringithanio na maguta. Arimi aya maranyitithania mutungi wa gasi na generator iria irahuthira hinya wa gasi kuhura mai nginya migunda-ini. Turageire na kauge kau kanini uguo ni thina ni mwarimu turakiona aikobena bali uriro na toko ni kutungiona magutumira mai matheri matena petro the better tondu ona no ko na gasi no ko sithu ethi cost ya kurima eka ya maguta ni irathi maybe kendo 3,000 no wa compare na gas ni kendo 1,000. Arimi aya maugite kuma mahugukira mutaratara uyu wa urimi ni marahonokia mbeca ciao na gikiro kinene kuona marahuthiraga maguta ma thogora wa maita meri gukiringithanio uria maragura gasi. Maugite mutungi wa kilo 6 ni urahuthika kuhura mai mugunda-ini wa eka 2 kwa ihinda. Bandu baria urabutumira petro tuge ya for instance ya ngiri watumira ngasi gutumira kindu ta 500 400 koguo kwani urasave nuthu ya mbeca ngiri ngitumire na petro ni uratinia na nuthu. Ugikamathabu eka 2 turabuthagira na kindu 2,000 uguo na kindu na tai turabuthaka mutungi kamwe eka 2 ndisa thio yothe koguo tukona bagure turanyibirwe cost ya urimi. Oho mongereire uhuthiri wa gasi ndurathukia maria maturigiceirie migunda-ini yao na marenda mathogora ma gasi matikambatirio ta uria thogora wa maguta ukoretwo ukiambatira. Nao arugamiriri a itinga cia cai cia Kagwe, Kamba, Theta, Ndarugu, Gacege na Matara kaunti-ini ya Kiambu iria ciumbite zone 1 maugite thogora mweru wa maguta
nĩ gũkunderia umithio ũrĩa monaga kuona macani mothe matwaragwo mũnanda-inĩ wa Mombatha kũhũthĩra ngari, na ũguo thogora wa gũkua macani maya no nginya ũrĩa batĩra. Tũkoragwo na transporters tũkoragwo tũhete wĩra kwa macani kuma Kagwe nginya Mombasa. Rĩu nacio nao nĩ mekuongerera bei ya cost tondu no megũkĩongererwo. Kuma last year maguta nĩ mahaicĩte makĩria ciringi 100. Koguo ũngĩona ciringi 100 rĩrĩ ũrĩa rĩ affectete ngari icio igĩthiũrũka gũkua. Secondly, barabara citũ nacio nĩ ikoragwo ci njũru mũno. Nĩ tũroria nginya thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra tondũ barabara citũ nyingĩ 60% yacio ti njega. Na kuona thogora wa thitima ũkoretwo ũkĩambatĩra mahinda kwa mahinda na kuongerera thogora wa gũthĩa macani, arũgamĩrĩri aya maugĩte nĩ mambĩrĩirie gũthundũra njĩra njerũ cia kũnyihia thogora ta ũhũthĩri wa hinya wa riũa. Tũgweria kũmitigate na kũrehe solar ona gũtũmĩra wood fuel. Na arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia marauga megũthiĩ hathara nene ya ũrĩmi kumana na thogora ũyũ mwerũ wa maguta, kuona marahũthĩra matinga kũrĩma hamwe na kũruta maciaro mĩgũnda-inĩ kumatwara mĩciĩ-inĩ yao hamwe na thito-inĩ cia NCPB. Hata kupeleka kwa NCBD bado tutagaramika zaidi. Ningeliomba serikali hata wiki moja ni mingi irudisha hata kama ni kesho chini bei ya mafuta. Na ikiwa haitarudisha mafuta chini, inamaanisha ni kama tumechezwa tu, kwa sababu tutakuwa tulipewa mbolea mwishowe tumechukuliwa kwa mafuta. Arĩmi a rĩu maugĩte megũthiĩ hathara ya makĩria ya 5,000 harĩ o ĩka akorwo mathogora maya merũ wa maguta matikũrorwo werũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Magoti makiria ma kenda faita ya anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa wendia wa maguta hamwe na thogora wa kũiga na gũtambia maguta nĩcio itungĩtie a Kenya ruo rwa thogora mũkĩrũku wa maguta na gũcũngĩrĩria thogora wa maguta kũhũrwo maita merĩ ũkĩringithania na thogora ũrĩa maguta makinyaga bũrũri-inĩ naguo. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ maguta ma bũrũri ta Uganda mageragerio gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ magoti ma bũrũri ũcio manyihire magoti ma Kenya na ciringi 21. Origi mũkũrũko wa thirikari ĩkĩnyotera magoti ma wendia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũranyamaria mũkenya thogora-inĩ mwerũ wa maguta ũrĩa ũhahũrĩte mũthingi wa wonjoria wa bũrũri na ũhoti wa mũhuko wa mũingĩ. Woria atongoria a thirikari marauga thogora wa maguta ũthiĩte igũrũ thoko-inĩ kinyagia ya kĩmabũrũri, no ona mbica ĩno ĩrĩ ya ma, magoti thogora-inĩ ĩno Kenya nĩmo makuĩte mbũri ta tha. Kũringana na riboti cia thirikari, thogora wa maguta magĩkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa, betũrũ ĩrakinya na ciringi 108 harĩ o rita, dithũrũ ĩgakinya na ciringi 103, maguta ma tawa magacuka na ciringi 101. Ũringithanie thogora ũyũ na ũrĩa maguta rĩu marendio mathogora-inĩ merũ, kũrĩa betũrũ rita ĩrendio na ciringi 211, dithũrũ ĩkendio 200 na maguta ma tawa makendio na ciringi 201. No gĩtũmi kĩa rita ya betũrũ ĩgathĩkwo ciringi 104 kuma yakinyio gĩcukĩro-inĩ, dithũrũ ĩgakundĩkwo ciringi 98 na maguta ma tawa makagathĩkwo ciringi 100, nĩ thirikari ĩkĩmatha magoti thogora-inĩ ya maguta ituranĩirwo na baita ya anyiti itemi wendia-inĩ wa maguta. Kũiga maguta thitoo kũrarĩa ciringi iratĩmĩra 4 harĩ o rita ya betũrũ, dithũrũ nĩ ciringi 3.60, maguta ma tawa nĩ ciringi 3.58, baita ya arehi a maguta nĩ ciringi 4.20 harĩ o rita ya betũrũ, dithũrũ nĩ ciringi 4.17, na no taguo harĩ maguta ma tawa. Baita ya endia a maguta nĩ ciringi 8.18 harĩ o rita ya betũrũ, dithũrũ nĩ ciringi 18.19, na no taguo harĩ maguta ma tawa. Rĩrĩ baita ya kambuni cia maguta harĩ o rita ya betũrũ nĩ ciringi 12.39, dithũrũ nĩ ciringi 12.36, na no taguo harĩ maguta ma tawa. Harĩa hangĩ mũkenya hihinyĩirwo mũmero nĩ magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte maguta-inĩ, kũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte magoti rĩmwe 9 harĩ o rita ya maguta, kuma igoti rĩa gũthondeka indo, igoti rĩa barabara, igoti rĩa gũthaĩrĩra maguta, igoti rĩa kũrũgamĩrĩra maguta, igoti
igoti rĩa reri, igoti rĩa gũcambicũra maguta, igoti rĩa kũrehe maguta, igoti rĩa gĩcukĩro kĩa maguta na igoti rĩa VAT, na mothe maya marongerera mũrigo wa thogora wa maguta. Kenya ĩgathĩkĩte magoti ma ciringi 78 harĩ o lita ya betũrũ, ciringi 64 harĩ o lita ya dithũrũ na ciringi 58 harĩ o lita ya maguta ma tawa, na magoti maya nĩ ciringi 24 harĩ o lita ya betũrũ ringithanĩtie na bũrũri wa Tanzania, nĩ ciringi 21 makĩria harĩ o lita ya betũrũ ũringithanĩtie na bũrũri wa Uganda ũrĩa maguta mao mageragĩra gũkũ bũrũri-inĩ na mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa Mombasa, na nĩ ciringi 36 makĩria ya iria bũrũri wa Rwanda ũgathĩkĩte harĩ o lita ya betũrũ. Kenya noyo ĩtongoretie harĩ magoti marĩa ĩgathĩkĩire maguta ma dithũrũ na ona maguta ma tawa ũringithanĩtie na mabũrũri mana, Tanzania, Uganda na Rwanda ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Thengiũ Njoroge nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo ũgũtũharĩrĩirie nĩ ĩratũhe mweke wa kwamba kũmũka o hanini tu, koguo mwĩroreri ndũgathiĩ haraya. Rĩrĩ no ikereka rĩa mbere twatiriha tũrĩ na mangĩ maigana ona. Na tũgĩcokereria aikari a Juja marauga kũrĩ na wongerereku wa ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea. Na taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, ndoka DJ Land Merchants gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa open day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Concert City, mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Tucemania harĩ wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringanĩra kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie, thogora nĩ maitho hamwe na kũhuku. Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544 hash au tembelea my Safaricom app today. Dark Balance, the Mayera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver.
Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Imide thotho kama ndathire kugiriria ndu akona nyama thiini no ni utigire ka mugate gaku ni gace kihana ko kaigana ni miena yothe. Triri. Eria mundu guku. No. Kere no igire ofisi yakwa. Mundu murute guku ofisi no yakwa kuma umuthi. Nitwacokereria ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Waki wa barabara cia mau ni ucokereirie rita riri mwene kandarathi akianjiriria wira gicigo-ini kia ubunge kia Clergy kuria kilomita 80 cia barabara ino igituikaniria matura-ini matiganite. Muingi wa matura maya wina mwihoko ati barabara ino yarika ni guteithiriria kwambatiria ikiro cia matura mao maria marakinyirwo ni ramirita ria mbere. Kumarari uyu haha ni Charles Gikuga wa Kariuki. Aikari aitora ria Kabururari meyumiritie kuhutia barabara ya mbere ya rami gutuikania kwao riri waki wa barabara cia mau ucokereirie yahitukira haha in fact ndaranga ndaigua ni hiu turi andu akenu muno tau ni turamakaga biu eronino yoka ari tukurora nako turadaivata gitukagera ya Kagano nayo ina mahiga muno uguo no njuria muheshimu wa gwiturari agiririkana andu akaga ona fareo yagire no tuigwe ta twahingũrirwo rio hana tari kiroto tondu horo arami ino twerirwo miaka mingi ona maguka maitu makwire umakiragirwo horo arami ino na riu ni ithu turagera kuo turi andu akenu muno tukaigwa ta andu maumite kiroto-ini njetwo igatiganirio no ri hindia turagie na thirikari njeru barabara ino ni iracokereirie na barabara ino ni irenjwo na ni irathi na mbere na itukenete ni thirikari iria ikuo. Kuringana na mubunge wa Clergy Mburu Kahangara wira uyu wambite kurugama ni undu wa ngucanio cia uteti wa ithurano cia mwaka wa 2022 no riu watho wa President William Ruto niguo urumirirwo gucokereria wira. Tucokeirio bara kuma ria rugongo kugera Kagui Girls ni ndiku ona ule wa Nyanduma no irathi na mbere na gwikirwo rami riu twi mono wa Kamburu na kuringana uria turaheo ni andu aria marugamirie the engineers ni ati tukirikia haha barabara nacio cia kuma escarpment ithiite gukinya kuria mai mahiu nicio igukorwo igicokerera. Kuringana na murugamiriri wa wira uria urarutwo gicigo-ini giki waki wa barabara iria igutuikania matura maingi marari utanyitwo kurika mwaka turorete wa 2024 na gutiga matura ma Kimende, Kamburu, Githunguri na Ruiru manyitana. Project initially yari ya miaka 3 na niyo yageru nuguthira mweri wa Mei mwaka uyu no ni undu wa maundu matiganite niyo ngarairwo kaheo time kogo ikarika kindu March mwaka wa 2024. Ni wira ukenereirwo ni aikari a gicigo giki makigia na matanya ma kuhingurirwo matura mao na mieremano kuona mari na mwihoko wa migunda yao kwambatira thogora kuhuthirwo ni njira ya mithire na thogora wa magetha mao kwambatira guthuka indo citu cigie goro indo cia migunda ngoni migunda ya batire thaici tukiaria na inyu gukuhana
nä tuorete å tiganu må nene må no gå ati president anoka gå kå rä nä gä tå mi kä mwe gä a gå korwo atä tå rarä na that priority ya gå korwo tå gä akä rwo barabara ici nä å ndå wa kå må ririkania kaingä nake agakorwo nä oä matå ra maitå na challenge tå koretwo twä nacio koguo agakorwo agä tå tindä kä ra na tå gakorwo twä na first priority ya gå korwo tå kä rä kä rio barabara na rä u nä gå cokia ngatho nä kuona rä u nginyä te hau na nä ndä retwo cåcå nä yagä a rami na twendagie rä u macani wega må no gucokereria gwakwo gwa barabara cia mau nä gå kåguna gä cigo gä kä kä a ũmbunge hanene nä gå korwo kilomita makä ma 80 nä cio igå tuä kanä ria gå kå na å guo kå hingå ra matå ra matiganä te ma gä cigo gä kä handå-inä ha Inooro TV kuma Kamburu Rari kaunti-inä ya Kiambu njätagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ona rĩu tukiuma Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria mũingĩ na atongoria makiuga nĩ mbara ĩbatiĩ kũhũranwo nayo nĩ thirikari. Na tũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria arĩa maikangĩtie mĩaka marauga aingĩ ao nĩo matigĩirwo ũreri wa ciana ciao. Ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra matũũra matiganĩte gũkũ Murang'a. Mwena wa Kĩamara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe kũgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ĩrĩa ngananie ta ũrĩa aikari maratarĩria. Tũtangĩnina njohi from the source mau mangĩ mothe tũreka nĩ buri. No rĩu njohi twareheirwo ũrogi rĩu mũthiĩ muge atĩrĩrĩ na mwĩre thirikari atĩrĩrĩ tumekata nĩ twarega kata ũhoro wa njohi. Arĩa maikangĩtie matukũ marauga aingĩ ao nĩo matigĩirwo ũreri wa ciana ciao ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũritũ. Tondũ tũratigĩrwo ciana mũndũ nahota kũheo mwana na athiĩ na gũtigĩrwo wĩra kenge na tondũ we ndũkĩmenyerete gũteri ũgwĩka atĩa rĩu tũratigĩrwo ciana na nĩ tũkũrire na ndũnatigĩrwo mũnyonyi arĩ kĩonga kĩ. Mbunge wa Murang'a Beti Maina na mũrũnawe wa Kangema Peter Kĩhũngi makiuga nĩ maranyita mbaru mbara ĩrĩa thirikari yambĩkĩte ya kũhũrana na njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ndĩraria ũhoro wa njohi cia ibango, njohi iria ciĩtagwo illicit brews and second generation, iria citũmaga athuri aitũ matuĩke igege, iria citũmaga ciana tweciarĩire tũgĩkua mĩeri 9 tũgĩthomithia tũkĩigua ruo cigatũma ciana citũ ciũrĩre nĩguo. Na nĩ ndĩracokeria president witũ na deputy president nĩ gũkorwo ũhoro ũcio nĩ mekĩrĩire, no ngenda kuga ti mbara ĩkũrũo na ĩthire na ihenya na ti mbara ĩgũtiganwo nayo, nĩ mbara ĩgũbatara kwĩrutĩra na kũrora makĩria kũrĩa njohi ĩrauma. Atongoria aya ningĩ morotete magoti na kuga nĩ kwendia njohi marateng'era mũndũ anyitwo na mahĩtia gũcaria watho wa igoti nĩguo matwarithie biacara ĩno na mbere. Ũguo ndĩraria na ruo ta maitũ wa kaunti nĩ mũkwenda njambie njohi icio cia ibango, nĩ mũkwenda ngore guoya, nĩ mũkwenda ndĩtigĩre itonga iria cirathũkia ciana citũ, nĩ mũkwenda ndĩciĩtigĩre ndĩmere ngoro matikwenda mamena niĩ nĩngahũranĩra nĩngĩ. Mtu ana open kutoka saa 4 hadi usiku saa 6. Ukimwendea saa 4 kumshika anakutolea kakotoda. So we have tried kuwashika wanaenda kwa koti, but we advise the issue is before the court so we can still hold on for the time being. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor. Na tũgĩthiĩ na mbere mũmbunge wa Juja aroria arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ meharĩrie gũthama kana mahamũrithio. George Koibori arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Ndeko Makalimoni kũrĩa arauga mũgũnda wa mũingĩ ũtinangĩtio na kwenderio agũri matakũmenyekana na mũgũnda ũyũ wabangĩirwo gwakwo hono ya mĩcemanio o ũndũ ũmwe na thukuru wa natharĩ. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Ndeko Makalimoni kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari marauga thutha wa kwaga cukuru na mĩako ĩngĩ ya motungata ma mũingĩ marũmanĩrĩire na ũhoro ũyũ na gũkiumbũka atĩ mĩgũnda ya mũingĩ nĩ gũtinangio ĩkoretwo ĩgĩtinangio nĩ andũ kĩũmbe na kwendio kũrĩa rĩu kũrakwo nyũmba cia gũikara. Mũmbunge wa Juja George Koibori agĩũka gwĩtĩka mbu yao augĩte mĩcoro ya mĩgũnda ĩno nĩ ĩronania atĩ kũrĩ kũndũ kũhungurĩtwo. Haha tũrũgamĩte nĩ kĩwanja kĩa natharĩ na nĩ harĩ na kĩwanja kĩngĩ gĩa gwaka primary
na nĩ harĩ na kĩngĩ gĩa gatatũ kĩrĩa twakora gĩkĩirige kĩendeirio mũndũ na njĩra ya ngungo gĩgagĩtuĩka kĩwanja kĩu kuma rĩrĩa kĩagairwo kĩarĩ gĩa gwaka social hall. Aikari marauga bata wao munene nĩ gwakĩrwo cukuru itũũra-inĩ rĩrĩ amu ciana ciao cikoretwo cigĩthiĩ cukuru matũũra-inĩ mangĩ, ũndũ ũrĩa mũmbunge wao ameriire kũhingia. Hata hatutaki mambo mengi, shida yetu tu ni moja, shule. Hata tungeomba ingewezekana, hata tutaki kwanza mtuwekee mabarabara. Hii matatu tulikuwa tunaomba kwanza mtujengee shule. Indo nyingĩ nĩ cioetwo ũkaigua mũndũ araka maburoti no nĩ mũgũnda wa mũingĩ, no ithuĩ tũtirateithĩka nacio. Ta rĩu hagĩrĩirwo gũkũ kwĩna mathibitarĩ mangĩakwo no gũtingĩakwo, na cukuru cingĩakwo no gũtingĩakwo tondũ ciakirwo nĩ cioirwo nĩ mabwenyenye. Na ũmũthĩ ndauga atĩ nĩ tũgwĩkĩra ciringi mirioni 7,800 tũhote gwaka primary school gũkũ Dekoma, nĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno wa ciana ciumaga gũkũ igathiĩ kũndũ kũraihu mũno, kũndũ gũgwĩtwo gwa Kĩguĩ primary school na Thĩrĩrĩka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwaura, tondũ haha he rũĩ rũnene mũno, ciana ici itithiaga thukuru nĩ ũndũ wa mũihũro wa rũĩ na hatirĩ ndaraca. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ nĩ marutĩirwo mũkana wa kũhamũrithio. Ũguo twauga mũgũnda wa mũingĩ ndũkũingĩrĩrwo rĩngĩ, na arĩa othe maingĩrĩte mĩgũnda ĩno nĩ tũramoria mehere thutha wa thikũ 14, na maga gwĩka ũguo nĩ ngũka na community tũtharie mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo gũkũ na tũtigĩrĩre iwanja cia mũingĩ nĩ ciacokerio mũingĩ. Koimbũri eranĩire kũrutĩrania wĩra na ministry o hamwe na commission ya mĩgũnda nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Na tũgĩcokereria, Minista wa ũkuui nĩ arugũrĩtie ũthondeki wa kĩharo kĩa Green Stadium Kericho. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩa. Na title cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Mwathani nĩ arĩ kũgitagĩra, nĩ arĩ menyagĩrĩra muoyo waku. Ewe haworo iga nĩ kũrĩ na Ngai ũrandũmanĩra, na njaga yakwa nĩ roka kũhumbĩrwo rĩu, gĩconoko nĩ kĩroka gũkinya mũico. Wĩre Ngai o tũrĩa ũtũraga muoyo, mũrango waku noguo niĩ njũĩ, ngũkũhoya Ngai kinya harũkĩre kĩo gĩakwa. Thabatũ nĩ ya tarĩki 17 wa kenda mwaka ũyũ. Nĩtũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Jehova Ngai mũrũi mbara arorwa mbara na kũrũirire mũgambo wa Ngai na uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no nginya ũkinyanĩre. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV.
Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Muriega ni Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College. Muciari niwe githomo nikio igai riria ria bata ungigaira mwana na undu wa bata muno ni gutigirira mwana ni athoma kothi ria ina demand ne kumuhotithia kwiyandika ona ihenya. Ithui Climax ni tutaukeirwo ati kothi cio thaka ciina demand nene muno guku bururi-ini. Ni tuthomithagia murutwo no facility munene tugatigirira ni anyita. Iguru wa uguo ni twekireire muno maundu ma discipline niguo kuiga murutwo etekirikite society-ini. Tusherere Roiro bypass Kehuguro kana uhure thimu namba 0700 81 88 88. Ike ina dimo siena maretwa marina inya nega kuhoya kumenyeka ni kwega tikwa kuriga na gweto andu niguo kwigwatira rwimbo irathimo ciena maretwa rwita rugambi thiini wa thimu yaku ukwandika *860 411 #OK no ririkana Inooro mucie wa aini othe. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, gũkũ top care twahĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamuci reke nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia ginyagia 395,000 only. Ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe ni title cia mugunda uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Hello. No muhaka wa mbere wike training ya kufusa ciana wikirwo in the database ya the county office. Nitwacokereria ringi tuthie na mbere na mohoro maitu. Andu ana ni makuite mutino-ini wa barabara thutha wa matatu igiri kuguthana kiongo gwa kiongo itura-ini ria Nyabiege barabara-ini ya kuma Kisii guthie Migori. Agikira uhoro ucio mukonde komanda wa borithi kaunti-ini ya Kisii Charles Kasese augite andu acio na marakuire hau. Athii 20 ni magurarire na kuhanyukio thibitari-ini itiganite cia Kisii. Ukweli tulithibitisha kuwa shemeji yangu amelala, ameja sister yangu. Wacha Mungu aonekane. Ambulances za nini shwali? Kama watu tunaweza tunatoa watu hapa wameumia, wengine wamekufa, tunatoa like for 1 hour. Serikali kazi yao inafanya nini? Hata Mission Hospital iko hapa Tapaka. Mission Hospital iko hapa hivi, like what's happening? Mimi naweza omba serikali kabisa. Kwa hii barabara wanasema ni highway hawezi weka hizo mabumps. Mimi naweza omba tu kabisa kwa sababu hii si mara ya kwanza. It has been happening hapa. Hii ni mara kama 7 since hii barabara iwekwe. A 7 months old kid
dying for no good reason. Why should we do that? But we are needy of yeah? Please. Kama inaweza fikia Wakenya wote, wafanye aje, wasaidie our highways. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni rugoretie mubango wa mazingira unit iri na itanya ria gutheria tauni ciothe cia kaunti ino niguo gutigira aikari a kaunti ino ni marerahera riera riega nginya matauni-ini. Jabi Wajau niwe uri na riboti ino. Akieria na andiki a mohoro, gavana wa kaunti ino Joseph Olelenku ni arutĩire mukana mururu aria mekunyitikana makiagarara watho muno hoka ni gwathĩrĩria maĩ ma gĩko kũrĩa gũtabatiĩ gũte gĩko harĩa makinyĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ukiweka raw sewage barabarani utakutana na hao maofisa wetu. Ukiendelea kutupa takataka tukiholela kwa sababu hapa ni pachafu, acha tuna mimi nichangie, utakutana na wao. Oho akiuga atĩ maofitha arĩa makwĩhokerwo wĩra ũyũ nĩ megũteithĩrĩria hanene harĩ gũtheria mĩtaro ya maĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya meharĩrĩria ma mbura ya munĩko ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura mweri-inĩ ũyũ tũrorete wa 10 na kũrĩa oretie arĩa marĩ hakuhĩ na njũĩ gũthama mbere ya mbura ĩno yambĩtie kuura. Hawa mazingira unit, jana tumezungumzia mambo ya El Nino, watakuwa mstari ya mbele kuhakikisha kwamba drainage zote zimefunguliwa. Wale wanaoishi mahali ya njia ya maji, leo bora alikuwa anasema kuna mama moja nyumba yake ikachukuliwa na maji, enda umwambie ahame kabla maji haijakuja. Na kuona gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna wa gwathĩrĩria maĩ ma gĩko ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ, mũmbunge wa mwena ũyũ Onesmus Gogoyo nĩ orĩtie ũnyitanĩri wa gavana harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia thĩna ũyũ kaimana. Space ya sewerage and Atanati, they have some little money tuanzie visibility study tumuone vile tutapata sewerage, kwa sababu hata hawa enforcement kuna kazi hawataweza kufanya kama tutakonect watu kwa sewerage. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Ngong'u David Kubai nĩ atũngĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga atĩ mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũikara handũ hatheru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi Wajau. Thank you, Jabi. Na Minista wa Ukui Kipchumba Murkomen ni arugoretie waki wa barabara cia uraihu wa kilomita 10 tauni-inĩ ya Kericho rĩrĩ meharĩria ma mambura ma mashujaa manyitĩte thing'a. Hindi oyo Murkomen ni anĩrĩire mũbango wa kwaramia kĩharo kĩa ndege gĩa Kĩrenga kũrĩa gavana wa Kericho Eric Mutai orĩtie kambuni ya macani ya Elkata ĩheane gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩhũthĩke waramia-inĩ ũcio. Lazima tusongeshe. Saizi yenye tunatengeneza saizi hii strip yenye iko hapa ni 1.2 kilometers. Lakini nia yetu ni kuhakikisha huyu contractor asitoke hapa na tusukume ifike 2 kilometers. Ikifika 2 kilometers itakuwa refu kuliko Wilson Airport. Na hiyo ndio itasaidia kubeba watu kwa sababu hii ni high altitude, you need a longer runway. We are not going to pay even one coin and are not going to spend even a shilling on taxpayers' money. This airport will proceed. We want the contractor to be on site until it is done. I want to declare here, sababu najua map na waziri watu yako ya KA wasitoke bila kutoka na title deed ya hii airport. This is public land, ni land ya watu wa Kericho County. Hii airport, this airport will benefit the people of Kericho. Arũgamĩrĩri a ATF Taekwondo kũharĩria timu ya bũrũri nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Dithemba. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩa na title cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici. Thogora nĩ 395. Tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. Gavana. Na waitress. Lea peke yake. Tafarĩra ya ithagariene irathandũka thandi. Eyo mĩtugo we nayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithio mĩtugo ta Lea. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Why is we?
tondu na githungu kiria aragia ri ona mwana wa wanu ndangihota gukiaria no mumenye na mwitigire ndegwa mapasa ucio nginya thura yake nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru marenda ki mababas nio mena mbia hihi gukarikiriria atia koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku nie mauwe we uke kana udumire 1.2 million ciako aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio agacaio ni wagirire biũ riu we cambĩki mũrũmwa ithaga rĩene we mũbacĩrĩre ithaga rĩene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia wanyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩtũcemanie ng'enda-inĩ cia Viusasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithaga rĩene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ Otore rui ruhoreragira haria ndia erikeire muno ri no rotagwo tabarira ya rurumuka ihorereire ne karikira kiugo-ini githeru kia Ngai tugakuhariria utabariri mwega muno tukanjia na guthathaia Murungu githetiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mweheru tugacoka hari ciana cia rurumuka twari kiugo tugathi kanitha-ini tukaigure Murungu aratwira mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondu aria metekia kiugo kia Ngai nikimarutagira wira tugakorwo na uge wa mbeu njithi muciari atakurathimite irathimo icio cirekuragia muciari waku augire aini guku kwa rurumuka ri matingeniara enaguo mutukanio mwaki ukuniario niki Yesu wewe ndo wama niko kugi tika guku kwa Inooro TV ni wedo nitwacokereria o ringi tuthie na mbere na mohoro riu tukimurika mathako County thathatũ iria itamburĩte muthako wa ITF Taekwondo nĩ ithaganĩtie macindano ma gũcaria athaki nguthi arĩa makarũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mweri-inĩ wa Dithemba. Rĩgakorwo arĩ rita rĩa mbere Kenya kũheo mweke wa gũthagania mbĩtĩka ici ona gũtuĩka rũhonge rwa mathako rũtikoragwo rũgĩtara Taekwondo mũtaratara-inĩ wa mathako marĩa rũtambũrĩte na marĩa maheanagĩrwo kĩgĩna. Athaki a ITF Taekwondo macemanĩtie gũcaria athaki arĩa mekũrũgamĩrĩra timu ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mũthako ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro rĩa bũrũri mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Watashinda national championship wataelekea East African championship. Rigakorwo arĩ rita rĩa mbere Kenya gũthagania mbĩtĩka cia kĩmabũrũri cia Taekwondo kuna hau kabere mathako maya maratwaragwo mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa mahĩmbĩrĩtie mũthako ũyũ. ITF Taekwondo ni mchezo ambao umeimarika na ni mchezo ambao imetumika sana kwa nidhamu, imesaidia sana watoto wetu katika nidhamu, na ni mchezo ambao pia serikali ikiangalia kwa undani sana inaweza saidia watoto wetu kwa njia nyingi. Mchezo wa pattern na sparring na nika win gold both of them and I wish nitachaguliwa kwa East Africa. Kwa kwanza sasa nikuwa wa kwanza ama nishinde ni tu na urafiki. President wa muthako uyu bururi-ini George Mukaburu arenda ministry ya mathako kuyukia muthako uyu na kumateithia guthagania macindano maya maria mari na mwihoko ati timu ya Kenya ni kahotana.
pia menye mithako ni cenjetie na kuri mithako ingi mieru iroka toko tukoragwo twina hakiri cia mithako ire ya tene no ciena mithako ire mieru iroka na no the minister wa sports akorwo ena kahinda ga guthikiriria mithako ino ingi mieru iroka. Macindano ma mwaka muhituku maria mathaganirio bururi-ini wa Uganda, Kenya yari namba 2 kuria athaki a ikiro itiganite mainukirie midira na micibi itiganite kuringana na ikiro cia muthako uyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Charles Gikunga wa Clergy. Thegio Charles. Nao arutwo 100 a timu ya muthako wa karate kuma thukuru-ini wa muthingi wa kirugo ya Good Shepherd kaunti-ini ya Kirinyaga ni maiyukitie micibi ya gikiro kia athaki a muthako uyu thutha wa kugerio ni urugamiriri wa muthako uyu guku bururi-ini. Arutwo ya maiyukitie micibi ino na ikiro itiganite kuria arutwo eri maiyukitie micibi ya green gikiro-ini gia 7Q iria ikoragwo iri ya keri gikiro-ini kinene gia karate. Kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, uyu haha ni Boni wa Thuku. Ni arutwo thukuru-ini wa muthingi wa kirugo ya Good Shepherd Academy kaunti-ini ya Kirinyaga magithie na mbere na mehaririria ma karate thutha wa gukorwo maiyukitie ngoga na micibi ya ikiro itiganite thutha wa kugerio ni ruhonge rwa karate guku bururi-ini. Na andu ciana icio ni ciharĩirio wega na ni maranyitire nginya micibi ya green iria ni namba 2 kuma iguru na ingi ya yellow na ya white na ni ciana nyingi muno irathiete Kurautari College nigetha mekwo grading. Na kuona ati muthako uyu ni urahemberio ni arutwo a ikiro itiganite, arutwo kuma thukuru-ini yo ni mongereire thinga wa kuthaka. Ndihariirie muno kuma support nigetha nginya mecibi yengi matari mahote kumenyita na tuigue ni marahota ku represent Kenya even in competitions yana hau mbere. Murutani na coach wa muthako uyu Harrison Mushiri arauga ati kuhetukira muthako wa karate arutwo na ayuthi aingi ni mahotaga kwiyeherania na maundu matari na kiguni na makagia na mieke ya kunogora miri. Discipline thini wa cukuru ya Good Shepherd o ira tuongereire discipline iguru ya arutwo aria tuthomithagia karate nginya magakinya bandu ni turakinyire bandu turathi grading kuria Utari College na ciana 100 na irabotire kugia micibi na musibi ira marageire wa iguru biu turageire arutwo ere marageire stripe green. Arutwo athaki a muthako uyu maugite ati muthako wa karate ni uramateithia gukindira iteo na mitugo miega gatagati-ini kao. We went for grading which I acquired a green belt. I was very happy because the few months that we have been training, we have been taught that karate helps us in self-defense, it promotes cardiovascular health, and it promotes self-confidence in a person. Karate boosts one's self-confidence. It helps promote cardiovascular health, and it is not for boys only, it is for any gender and any age. Handu-ini ha Inooro TV, iharo-ini, njitagwo Boni wa Thuku. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni heanite indo itiganite cia mathako kuri ikundi cia andu ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha muoroto arĩ kũrirũkia taranda cia athaki matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ. Indo iria iheanitwo ni hamwe na bodi cia mithako ya ndati, mibira, uniform, hema, ite cia guikarirwo hindi ya mathako iria ikugayanio wodi-inĩ ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Afitha munene wa ruhonge rwa mathako Naikuru ni Stella Mwaura ni akinyitie ndumiriri ya Governor Susan Kihika ya kwambiriria kwarahura mithako kaunti-inĩ ya Naikuru. Ya Naivasha ni mithako ikenagirwo muno ni andu ugiuka weekend taha guku gwaka kihoto ni ukora anake ingi muno Saturday na Sunday magithaka mibira eno tuge tungithio uguo twi hamwe ri ntuko tukenete na tumenya ati bururi witu ni wacenjia. Umuthi nituheanite indo nyingi muno under sports empowerment, tuheanite nguo cia guthaka mibira, twaheana mibira, twaheana iratu, twaheana indo cia football, cia darts, pool table na ici ciothe ciguthie guteithia andu itu a youth. Maundu ma youth empowerment ni tuheanite ballast mixer, tukaheana tents na chairs na indo ingĩ nyingĩ.
na hau mwiroreri nio tukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku kuma riria twambiriirie nginyagia ha twakorwo tugikira gaturuma mohoro maitu no mbere ya tuthuite ni tukorwo tugitambura andu eri atatu kuma mitambo itiganite aria makorwo makirumanira na ithui na kwirorera mohoro maitu Ado aria mataraigwa makeneirwo ni maundu kana maiganeire na maundu ni andu a timu ya Man U Manchester United tondu ihuritwo maraina rwa kurimwo no ni tugukigeithia aria angi matari na uru muingi ta andu Man U kwa ihinda riri Jambi Ngugi wa Gacie ni ageithike muno Mama Kafaya wa kuma Santon ni ageithio ni Eliza Du